Johana 5 hau kwambĩrĩria mũhari wa 1, ũngĩthoma rũgano rũu no ũigue mũthuri watũraga handũ gathima-inĩ na nĩ aikarĩte mwaka ũngĩ na ũngĩ, agakinyia mĩaka 10, agakinyia mĩaka 20, nginya agakinyia mĩaka 30, na to 30 tu, agakinyia mĩaka 38 atũrĩte handũ gĩthima-inĩ. No nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũthuri ũyũ na ndĩraiga onawe nĩ ngũka kũgayana nawe, tondũ ndakwĩrire ndona kaũndũ kega no nginya ngoka tũkagayana nawe, tondũ kaũndũ karĩa ũiguaga nĩko gakũheage mwĩhoko na gagakũhe kĩrĩgĩrĩro na gagatũma hihi ume handũ mũtego-inĩ kana ume handũ harĩa ũtũrĩte ũnyitĩtwo nĩ kaũndũ kamwe gagũkenirie gagĩtũma ũtũre handũ hamwe ũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa wathiaga. Mũthuri ũcio agĩũka rĩ, okĩte gathima-inĩ nĩgetha ahonio, tondũ nĩ aiguĩte atĩrĩrĩ, harĩa gathima-inĩ ka Bethisaida rĩ, nĩ andũ nĩ mokaga na makahonio. No nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ hau nĩ hakĩtwo ithaku. Ithaku icio ciakĩtwo rĩ, ciarĩ cia andũ kũhurũkĩrĩra metereire mũraika ainjige maĩ, tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ithaa rĩakinyaga mũraika agaikũrũka akainjuga maĩ, nake mũndũ ũrĩa wĩna mũndũ wa kũmũikia rĩ, ũrĩa waikio arĩ wa mbere rĩ, nĩwe waimaga e mũhonu. Rĩu mũthuri ũcio rĩ, no korwo andũ ao mamũrehete, magĩikara magĩikara magĩikara, makĩona ũyũ ndarahonio, makĩona tũtirona chance, na ũndũ no ũkorwo arĩa mokaga mbere rĩ, marĩ na hinya kũmũkĩra, koguo nĩ manyitagwo na magaikio na ihenya mũno, makahona makainũka marĩ ahonu. Mũthuri ũcio rĩu mahĩtia marĩa ekire rĩ, nĩ tondũ wa gũikara gĩthaku-inĩ, tondũ athire agĩtua gĩthaku tarĩ nyũmba yake, na akĩnyitĩra handũ, tondũ handũ mũndũ egũikara mwaka na ũngĩ na ũngĩ, agakinyia mĩaka 38, nĩ kuga atĩrĩrĩ, no korwo oire gĩthaku kĩmwe agĩgĩtua nyũmba yake, na akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, gĩthaku kĩarĩ gĩa kũhurũkĩrĩra njetereire maĩ mainjugwo. Koguo oire gĩthaku handũ wa gũgĩtua handũ ha kũhurũkĩrĩra, agĩgĩtua nyũmba ya gũtũra. Nĩ aingĩ mũno moete hema na magacitua nyũmba cia gũtũra. Hema rĩ, ĩkoragwo ĩ ya kũhurũkĩrĩra kana ya gũikara o hanini tu wetereire nyũmba. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ ekire mahĩtia mũno nĩ tondũ wa gũtua gĩthaku nyũmba. Ũguo nĩguo andũ aingĩ mekĩte, me hakuhĩ mũno na harĩa hahonagĩrio, tondũ gathima karĩ o hau, no rĩu athondekire gĩthaku agĩgĩtua nyũmba yake na akĩiganĩra na agĩtũra hau. No ko gĩthaku kĩu weyakĩire nĩkĩo kĩgiragia we ũhone, no ko gĩthaku kĩu weyakĩire nĩkĩo kĩgiragia wone ũtonga waku, wone ũtheri waku, wone ũteithio waku, wone ũhonio waku, tondũ watuire gĩthaku nyũmba na gĩthaku gĩtiarĩ gĩa gũtũra, kĩarĩ gĩa kũrarĩrĩra wetereire maĩ mainjugwo. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ ndakũruta gĩthaku-inĩ kĩu weyakĩire no gĩgĩtua nyũmba, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩthaku gĩtiarĩ gĩa gũtũrwo, gĩthaku kĩarĩ gĩa kũhurũkĩrĩra wetereire maĩ mainjugwo. Rĩu ũrohingũka maitho ũmenye nĩ gĩthaku kĩrĩkũ kĩu wenyitĩire, nĩ gĩthaku kĩu nĩ kĩrĩkũ kĩu ũtũrĩte thĩinĩ wakĩo, kĩu watuire nyũmba handũ ha gũgĩtua hema ya kũhurũkĩrĩra, ũgĩgĩtua nyũmba gĩgĩkũnyita mateka, gĩgũikaria hau mwaka na ũngĩ, ta mũthuri ũcio waikarire mĩaka 38, mĩaka mĩingĩ mũno wĩikarĩte handũ wetereire atĩ maĩ mainjugwo. No nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ meciria make matiarĩ mũno gathima-inĩ, marĩ gĩthaku-inĩ gĩkĩ aikarire, na akiuga atĩrĩrĩ, haha nĩ ndaiganĩrire. Rĩu we wĩra wake warĩ o kwĩrorera andũ mokaga makarikio magatwarwo, koguo arĩ na history ya ũrĩa andũ marathimagwo. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũtũrĩte na history atĩ nĩ ndonire ng'ania agĩũka akĩrathimwo agĩthiĩ, ng'ania agĩũka akĩrathimwo agĩthiĩ. Kĩu nĩ gĩthaku ndĩrenda gũkũruta thĩinĩ wakĩo, ugage atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ nderwo atĩrĩrĩ, njoe mũgeka wakwa na ndĩtware rĩu, nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ niĩ ndirĩ wa gũikara gĩthaku-inĩ. Werutwo gĩthaku-inĩ, wamenya ũtũirĩte gĩthaku-inĩ, ma nĩ ũkũgĩa na ũmĩrĩru wa kwĩra Jesu atĩrĩrĩ, rĩu ona to nginya nyingĩre gathima-inĩ, rĩu no warie kiugo nĩgetha niĩ hone na njoe mũgeka wakwa njehere gĩthaku-inĩ. Ngai arokũruta gĩthaku-inĩ, tondũ gĩthaku-inĩ ti nyũmba ya gũtũra, nĩ nyũmba ya kũhurũkĩrĩra wetereire kĩrathimo gĩaku. Niĩ ngetwo Pastor Makũmbĩ Pilot, na ndungataga kũrĩa Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ, rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo.